Ndakwĩria mũrata wakwa na mũthikĩrĩria Rwĩga rwa Mana, ũhoro wa rũciinĩ mwathani agocwo, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno twĩtaga Rwĩga rwa Mana, harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria tũgekĩrana hinya, nacio ngoro citũ igatuĩka cia kũrathimwo. Tutũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ Ngai angiuga tutũre muoyo, ona tũngĩkorwo tũrahĩtũkĩra kũndũ kwĩna ũgwati mũnene atĩa kana kũndũ kũritũ atĩa, nĩ tũgũtũra muoyo. Ti circumstances kana environment ĩrĩa tũkoragwo thĩinĩ wacio itũmaga tutũre muoyo, nĩ Ngai ũtũtũragia muoyo. Na nĩ nyendaga kuuga ũguo, wanona Kenya ciana itetwo kũndũ ihonokagia nĩ ngui, tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũragia ciana ciake muoyo. Nĩ kiugo kĩa Ngai, ona kana nĩ kĩo kĩa Ngai gĩtũtũragia muoyo, ti kwĩrutanĩria gwitũ, nĩ Ngai ũtũteithagia. Rwĩga rwa Mana wiki ĩno tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Ngai wa gĩkeno gitũ. Ĩyo narĩ topic itũ kiumia kĩu gĩthiru, na noyo tũgũthiĩ nayo na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe, tondũ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa andũ ake marĩ akenu, rĩrĩa mena hinya, rĩrĩa maratherema, na rĩrĩa maũndũ ma ciana ciake maragĩrĩra. Rĩrĩa tũnyitanĩre na mũtigairĩ Elijah Mũrũgami na rwĩmbo rwake twendete, rwĩmbo rwarĩ ngumo na rwĩ ngumo, na rwĩmbo rũrathimaga ngoro citũ rwĩragwo ngatho ici nĩ ndacitũma mwathi wakwa. Nĩ rũndenda tuine twambĩrĩrie wiki ĩno twĩna ruo, ona tũgĩtiriha mweri wa August ũrĩa ũroka gũthira kana ũrĩa ũrathira mũthenya wa rũciũ, no reke ngwĩre tha cia Ngai na wega wake irĩ o hamwe na ithuĩ, no aratũteithia, no aratũrũĩrĩra na kũhotana tũrĩ makĩria ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo, ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa, Ngai witũ angĩrogocwo. Haleluya, eni ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũnigĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩguone wĩ mwega Jesu, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene iria wananingĩra, kũrĩa ũndutĩte nĩkuo kũraihu, na wega waku ũrĩ o hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo. Citina ndiho nene ciana ngora rimwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire, nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngonĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene we wananingĩra. Ngai angĩrogocwo. Rwĩmbo rwega mũno rwainĩtwo kana rũinĩtwo nĩ Elijah Mũrũgami, nĩ atũtigire, no reke ngwĩre mũgambo wake no ũtũraga, na ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩhana. Ndakũhe kiugo kĩa Ngai no tũtigane, no kiugo kĩu gĩgũthiĩ na mbere gĩkĩrutaga wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai witũ angĩrogocwo. Ngai wa gĩkeno gĩa ciana ciake, ĩyo nĩ ĩkoretwo topic itũ. Nĩ tuonire mũthenya wa Saturday atĩ gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo gĩkoragwo rĩ hinya witũ, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Focus itũ maũndũ me mega, maũndũ me moru, tondũ maũndũ nĩ macenjagia, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Mwathani. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ kenagai thĩinĩ wa Mwathani, na oro rĩngĩ ngũmwĩra kenagai. Na kinya tũgĩtungatĩra Ngai nĩ tuonire ũguo, nĩ wega tũgatungatagĩra Ngai na gĩkeno. Nĩ kũrĩ andũ matungatagĩra Ngai makĩnugunaga kana magĩkaga atĩa, magĩcomplainaga, okorwo wĩ aca kanitha-inĩ, kana nĩwe ũinithagia, kana nĩwe woyaga mũhothi, kana nĩwe ũkĩhunjagia. Reke ngwĩre ĩkaga ũndũ ũcio wĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ kũrĩ irumi itũnyitaga nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai na guoko kũregeru, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na nĩ tuonire kinya Ngai Musa akĩra ciana cia Isiraeli, actually nĩ Ngai wameraga
ni tondu mutigana gutungatira Ngai wanyu na gikeno ina gucanjamuka riu nake Ngai agatuma mutungatire thu cianyu mwina kiriro mwina ruo na kugirika muri ahutu reke ngwire tutigakinye hau uria wothe turekira mwathani reke twikage twina gikeno no ndikiririe topic ya Saturday na Ngai ni gugikurathima umuthi rira turore horo wigie kindu ingita gutungatira Ngai na ngoro ciothe na riu gutungatira na Ngai na ngoro ciothe kana gukena na ngoro ciothe ni kuri rugano ruheanitwo thiini wa Old Testament ibuku ria Samueli wa keri na riu ni rugano njui ni uina ni urwendete rwitagwo wa Daudi riria Daudi arehaga ithanduku ria kirikaniro Jerusalemu maandiko maigaga hindi ya mbere akiritwara goro uguo no thitha ria keri akiritwara korwo no thome 2 Samuel chapter 6 no wone riu haha ni aigire ndenda gutwara ithanduku ria Ngai ndina gikeno indi no horo wa kuruhia no horo wa guthathaia Ngai maandiko maigaga ati ethire aini mathi makeinaga na ithanduku ria kirikaniro ria kwitwo ni athinjiri Ngai nake Daudi ari ho niwe wainaga ari mwe wale mainaga korwo no uthome kuma muraini wa 14 kethome 2 Samuel 6 kana Samuel wa keri 3 kuma muraini wa 14 maandiko marauga atiriri Daudi akeina ari mbere ya Jehova na hinya wake wothe ehumbite efodi ya gatani ni undu ucio Daudi na nyumba yothe ya Israeli makiambatia ithanduku ria Jehova makianagirira na huhaga turumbeta hindi iria ithanduku ria kirikaniro kia Jehova riatonyire itura inene ria Daudi ri Mikari mwari wa Saulu agicunthiriria ari ndirisha-ini na riria onire muthamaki Daudi akirugaruga akeinaga mbere ya Jehova akimunyarara ngoro-ini ukithoma hau ri no thome hau ukinyeriria mwari wa 20 hindi iria Daudi acokire mucii akarathime andu a nyumba yake ri Mikali mwari wa Saulu agiuka kumutunga akiuga atiri kai muthamaki wa Israeli ni akionanitie umuthi ri agakiruta nguo mbere ya ngobo cia iritu cia ndungata ciake ota uria mundu tari thoni agika Daudi akira Mikali atiriri nyuma mbere ya Jehova uria wathurire nie handu ha thoguo kana mundu ona umwe wa nyumba yake hindi iria athurire ndwike muthamaki wa guthamakira andu a Jehova no uthie na mbere na rugano ruu ukiruthoma rwirika Daudi ni akinyire handu akiuga ndikumaidi andu aria marerorera ndikumaidi horo wigie crash kana nu riria gwakinya kahinda gakwa ga guthathaia Ngai kana ga kugoca Ngai na gukena mbere ya Ngai ndirikaga uguo na ngoro yakwa yothe maandiko ma Ngai maraiga ati Daudi akigoca Ngai kana akeinira Ngai akimuthathaia na ngoro yake yothe ndiramenya riria gwakinya kahinda gaku ga guthathaia Ngai ga worship ina gukira Ngai ni agirire kana ni muthathayagia na ngoro yaku yothe kana we aria maiguaga makirakara negenerwo ni aria marahuyuka na aria marahurahi undu ucio niguo ndirenda turore muthenya wa umuthi tondu gwaka mutu ici ya worship mundu agithathaia Ngai na akigoca Ngai maandiko maratwira ati ni wega gwikaga uguo na ngoro citu ciothe na niguo tuonire muthenya wa Saturday no riu ni gukire andu aria makoragwo they are conservative matiendaga inegere matiendaga maundu manene muno no reke ngwire agikorwo you are that kind of a person na reke njuge ni njui ni tu expressaga emotion citu na njira ngurani ndwagirirwo ni kunyarara hihi andu aria mahoyukaga andu aria marahura mahe magikaga ati reke meke kiundu kiao tondu guo niguo Mikali ari mutumia wa Daudi no ririkana ria Daudi oragire Goliathu ithi Saulu muthamaki ndakiugire uria kuraga kimuno kiu ni kumuhe muiritu wakwa na muiritu ucio atagwo Mikali muiritu ari mwega muno kirorerwa niwe waheirwo Daudi ni undu wa wira uria kirutire wakuraga Goliathu riu riria Daudi arakira ithanduku ria kirikaniro ri ndegukiruga piu ikinya nguo kundu ciaumaga niguo maandiko matwiraga akiruga akeina na hinya wake wi wothe toguo twathoma ari mbere ya Jehova ndamakire ni aria mamwiragira Daudi
Ukiuria ati andu mekuga atia na ndi muthamaki, andu mekuga atia na ndigitwaraga gakari kega, andu mekuga atia mamenya estate na nie ndikire mutumia wegitio kana ndi muthuri wegitio. Athire mbere ya Ngai akiina na hinya wake we wothe, na reke ngwire riria Mikali amurorire ta mutumia wake na akimunyarara. Mandiko ma Ngai maraigo ngithii na mbere na guthoma chapter yothe, Ngai ni amurumire tondu ndagire mwana muturire we wothe, niguo mandiko maratwira. Nake Mikali mwena-ini wa 23 mwari wa Saulu ndagire ciana nginya muthenya uria akuire. Ni tondu waki tunianyararire mundu wagocaga Ngai na ngoro yake yothe, tunianyararire mundu wathiete kuri Ngai akiuga ndire kindu nditigiirie kugoca Ngai na gikeno, tondu Ngai ni Ngai wa gikeno giakwa. Ni ta parable actually ndu wa hapenire mwathani Jesu riria mutumia uria wari mwihia muno athire kuri Jesu akimwanoitia agicoka akirira maguru-ini make akoyaga njuire yake riria thuri uria mundu makiuga ni haga mitugo mwathani ko takimenya mundu ni areka uru. Jesu akimwira andu tige gwakinya maundu ma worship ri reke mundu eke uria ngoro yake amuteithia, tigai kumutanga tondu ni oheirwo mehia maiki ni aranyenda muno makiria. Riria wona mundu agikayuruka mbere ya Ngai nduramenya Ngai amurutite ku. Riria wona mundu akirugaruga akiinaga nduramenya Ngai amwekeire atia. Ndukanagie na ngoro ya kumena mundu kana kuhuthia mundu kana kumunyarara ni undu uria ara worship ari mbere ya Ngai. Riaraina ngatho ici ndacituma mwathi wakwa, ndamenya irima riria wandutire, ndamenya ni gukua ndakuaga ni moko maku matharire, ndamenya uria unjikire thiini wa muturire wakwa. Ecire ni kurugaruga kana gwika mando, ndukaigio ni aga mitugo. Aca murathime, ndukegwatire kirumi ta Mikali uria wagire mwana, ni tondu thiini wa ngoro yake ni anyararire mundu wagocaga Ngai na ngoro yake yothe. We ni wocaga Ngai na ngoro yaku yothe, kana ukoragwo witigire hadafu ndikwenda kwaga mitugo, ni ukoragwo witigiirie Mikali akiwatira kirumi ni undu wa kunyarara Daudi riria ainire mbere ya Ngai na hinya wake we wothe. Na rikorwo watua itua kuma muthenya wa umuthi riria gwakinya horo wigie kugoca Ngai na kumuthagaria, ndire kindu ndiritigagiria, ndire mugocaga na ngoro yakwa yothe. Tutigicokerere Elija murugami na rwimbo rwitu. Ngatho ici ni ndacituma mwathi wakwa ni undu wa maundu manene maria we wananjikira. Ngai witu angirogocio na ritwa riake rirotio. Amen, hallelujah. Ugo turora gutiri onomo king'ethe aragia na mieu ta Judasi ati digire wiona mieu. Ngatho ciakwa kumoni nini wakwa niguone wi mwega Jesu kiambarareri umuthi na rutio nginya tene. Amen. Rwimbo rwega muno rwa guturirikania uria Ngai anaturwirira na uria Ngai anonekana agitwika maundu manene thiini wa miturire itu. Ni thengi muno ndwa message cianyu. Ngai amurathime. Karathi Halon, Ngai akurathime. Mary Kamau, Ngai akurathime. My sister we kirathimo na nindagoca Ngai ni gukuona. Bishop, Ngai akurathime nindakuona. Ngai akurathime na gwike wega. Nindakena ni kwirorera wi Seattle kuri America. Ngai akurathime mundu wa Ngai ni gwendete. Janet wa Geci wa Kairo nindagucokeria ngatho. Thengi ni ndwa kwirorera ona thengi ni ndwa message yako. Kamore Gogoyo, hallelujah. Ngai akurathime, very true. A joyful praises of God. Tukigoca Ngai twina gikeno twi mbere yake na Dorothy Mukundi. Ngai akurathime my sister we kirathimo na ni genaga ni ndwa message ciano kunyitira nanie ona go take time kwirorera. Reke tumenye ati Ngai ni akenaga ni ndwa gikeno ya ciana ciake. Reke tuhoe na twire Ngai atuonekanire muthenya we wothe. Amen. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutureithia ona gututongoria na gukorwo ri hamwe na ithuĩ. Guoko gwaku kuri hinya gugatutongoria na tugakinya hau tukinyite. Ni thengi ni ndu wa urutani uria watuhe rucini rwa umuthi ati wewe Ngai ukenaga ni ndu wa gikeno gia ciana citu na watura ati riria gwakinya kahinda ga guguthathaia ona kana ga gukugoca
tutiagirwo ni gukorwo tukiuria andu megwiciria atia iguru ritu Mwathani, no toria Daudi ekire. Ngoro citu ciagirwo ni kwirutira gukugoca ona guguthathaiya na ngoro citu ciothe. Na Mwathani no tuhoe ututeithie haria twanaigua tukihingwo, hihi ni uri andu mara worship kana ni undu uri andu maraguthathaiya na magikaga maundu ngurani, tukona hihi ta magite mitugo kana ta mareka maundu ma kumaconorithia. Waturirikania ati Mikali ni anyitirwo ni kirumi ni undu wa kurora muthuri we Daudi na kumunyarara ni undu uria ainaga ari mbere yaku. Ningihoera my brother na my sister, ungimahe ngoro ya gukugoca, ngoro ya guguthathaiya na ngoro ya kwirutira utungata-ini waku na ngoro ciao ciothe, na nigetha maundu maria mothe mareka magituikaga maguguteithia ona magugucokeria ngatho. Thengiu ni guthii na mbere guturirikanagia ati Ngai ukenaga ni undu wa gikeno gia ciana ciaku riria turakena twi mbere yaku tugithathaiya, tukirugaruga, tukihuraga mahi, tukiaga moko na iguru. Ni ukenaga to ni umenyaga Ngai ni urathimite ngoro citu na ugatuhe ucio uhoro ucio wa gukena. Ni turagucokeria ngatho ni gutukua mweri wothe wa August ugiuka guthira, tuna witikia ati guoko kuu kuri na hinya kuu kuratukuire mweri ucio ni gugutukua kinya mweri wa September, na ni tukuona uhotani waku ugithie mbere itu. Rathima ciana citu igicoka cukuru, thengi ni undu wa kumahe midterm irari njega Mwathani. Rathima family citu, rathima mawira maitu, rathima biashara citu, rathima motungata maitu, na maundu maria mothe tukwihokeire magituika ma kugacira mari mbere yaku, tondu wi Ngai ukenaga riria maundu maitu maratherema na makagacira. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho, gitutongorie twike wega no turithie thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Nindacokia ngatho ni undu wa kwirorera, ni undu wa kunyitira hamwe nani, ni ndimwendete na ndimuhoyagira na muririkane Ngai ni akenaga riria githithi giaku gigikena. Amen. Tidia thayo. Asante sana. Ngai akurathime na gwike wega.